Kanitha-inĩ wa Missioners of Hope Christ Ministries mwena wa Embakasi kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka anyitanĩire na etĩkia angĩ igongona-inĩ rĩa gũcangithia mbeca. Na arĩ thikũ igĩrĩ thutha wa ngwatanĩro ya Azimio gũtabania mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari kaunti itiganĩte arĩ nĩ hamwe na Nairobi, Machakos na Kisumu, Kalonzo nĩokĩrĩire maabitha a borithi nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩrũku hamwe na ũhũthĩri wa rĩera rĩa kũruta maithori, akiuga muoroto wa arũmĩrĩri ao ndũrarĩ gũthũkangia indo. Shukuru sana police wa Machakos. Hey, they did exactly what they're supposed to do na maandamano, because kila wakati ni polisi ndio wanaleta dhuluma. Ukitupa tear gas na wananchi wamekuwa werefu. I think we must have some of the people there, policemen wanatupatia zingine usiku. Imeona inatupwa. Ukiwa korofi, ukileta ukorofi wanakutupia. As if, by the way, our policemen are also struggling. Hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno kaunti-inĩ ya Nairobi, ngari ya Raila Odinga nĩ yatharĩkĩirwo na rithathi, Kalonzo agĩkũmithia maabitha a borithi arĩa marathĩkĩra mawatho maragarara gatiba. I'm not saying uanze kubishana na county commander wako wa police, lakini wewe ukifikiria ni mwananchi, uko na watoto, usiumize jamii wa Kenya wako, na unajua katiba inakupa uwezo kuwa an independent a national police service. Muoroto munene wa ngwatanĩro ya Azimio nĩ kũhinyĩrĩria thirikari ĩgũithie ngarama ya mũtũrĩre na oho gũtetia magoti keheri marĩa magathĩkĩtwo watho-inĩ wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023. Mũthenya wa rũciũ arĩrio igoti nene rĩtanyĩtwo kũheana mwerekera wĩgiĩ watho ũyũ thutha wa kũũrũgamia kũrutithio wĩra kwa ihinda. Petition Kenya hii kwa wabunge ambao waliumiza watu yao na punitive taxes. They will be recalled from everywhere, even from UDA. Utaona, utashangaa Wakenya wamechoka. The current Finance Act is a fraud to Kenyans. There was fraud in parliament. Na tena pale kwa bunge ni ukora mtupu ulitumika kupitisha ile finance bill. Wengine wakakuwa persuaded, wengine wakahongwa, wengine wakakuwa coerced. Zile vitu ziko hapo ni vile mjajua. Hizi vitu ni ngumu. Kwa sababu helicopter inakuwa rahisi. Nani anaenda na helicopter? Si rais peke yake. Na wale wengine wakubwa. Bei ya helicopter itaenda chini, lakini unga itaenda juu. Sasa hiyo ni uongozi. Rũhonge rwa kũramata mathogora ma maguta EPRA rwambatĩririe mathogora ma maguta ona thengia wa igoti gũkorwo rũrũgamĩtie kũrutithio wĩra kwa watho ũyũ rĩrĩa rĩkinya seneta wa Makueni Dan Manzo amenereirie. Sisi kazi yetu ni kutetea wananchi. Hatutakubali kupiga yes watu wetu waumie. Tumesema watu wa EPRA, kila director ambao tumepeana service ambaye alienda kukaa njama akakaa akainua bei ya mafuta, yeye anafaa kufungwa, maanake alidharau koti. Ngwatanĩro ya Azimio nĩ ĩrũmĩte kĩni gũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano yao kiumia gĩũkĩte nginyagia rĩrĩa thirikari ĩgũthikĩrĩria mateta mao.